Nĩ mĩmera ĩrĩa yumĩte thayũ ikaria matũra ma Matarba, Saleti, Mlandanur na Kobersa, sub-county ya Marti, county ya Isiolo. Mũmera ũrĩa ũrerĩkana gũkorwo ũkĩmera na gĩkĩro kĩnene mĩgũnda-inĩ yao, gũkũ makiuga atĩ nĩ mathiĩte hathara mu ũkoretwo ũkĩrehe mĩrimũ kũrĩ mahiũ mao thutha wa kũrĩa mahuti maya. Punda, ng'ombe, kwe mbuzi ama kondoo ikikula mbegu za madhenge, itakuwa shida baadaye. Kiwango mbuzi, ng'ombe inakosa meno, mnyama inadhoofika kwa muda mrefu mpaka inakosa nyama, maziwa, kiwango ambayo wanyama inakufa. Hii kitu imetusumbua sana. Hii kitu hata tukikata tumeshinda kutoa na panga imemalizika yote. Gũkũ makiuga rĩu marorete gũthama na matiũĩ megũthiĩ kũmaga kwamũkĩra ũteithio, kuona ona cukuru wa Mlandanur nĩ wathamirio mĩaka 2 mĩhĩtũku thutha wa mũmera ũyũ kũgũmĩra cukuru ũcio. Madhenge ikianguka kwa maji ya Waso, juu maji yetu ni flood, inaharibu hiyo maji, endakawa hata sio mzuri kunywa kwa binadamu. Ukikunywa inakuletea madhara, utapike ama mdomo kufure. Kwa ihinda rĩrĩ ikaria ya makoretwo makĩgeria gũtema mĩmera ĩno na njĩra o yothe mahota, makiuga kuma yambĩrĩrie kũmera gũkũ ona nyamũ ndĩani cia gĩthaka nĩ ciathamĩire gũkũ, makiuga to mahiũ mao tu marĩ ũgwati-inĩ. Huko kwetu hata huwezi ukitembea ndani hivi, unatembea kama unanyama hivi. Sasa hata watu nadhani waliona. Una manufaa mengi sana, tusiuangalie kwa njia ya negative tu peke yake. Tuangalie matunda yake ama zile pods ziko na high nutrients content. Hiyo ndio njia tu peke yake mfugaji anaweza funzwa aweze kumanage mti. Kwa sababu tukisema tutakata pia ni janga katika area. Moretie thirikari nĩ oro ũndũ ũmwe na thirikari ya county ya Isiolo cimethere kĩhonia kĩa mathĩna maya, amu mageria mao ma gwetha ũteithio kũrĩ atongoria ao matikoretwo makĩrehe maciaro. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Jenga Wambui.